riu ndenda gutuika muini maundu macio riu makoina kioneki gia gutuika muini giacoka ukaguthinekanira ku ni tondu mariko maigaga atiriri riria wamenyana na Jesu Kristo mutigana na maundu macio mangi mothe ni tondu riria etire Simon Peter na Andrew Simon Peter matia murumireire na neti ciao na boti mogo riria marumireire Jesu Kristo matigire neti ciao koguo ona ni getha urumirire Jesu no nginya utigane na maundu macio munginya utigane na maundu maya mangi ni getha uhote gutwarana nake we riu magitiga maundu mao riu gitiga maundu macio mau matene wa ithaka mau makoina nyimbo icio riu ici nyinaga worship ngaina praises riu njuri atiri riu ri kiroto iki gia gutuika bishop rim then ni watiga gutuika muini ni ukuya kiroto kiki kana no igua mwito uria winaguo no gutuika mutungatiri kana no andu no maguthinikirie kindu tarenda asa kiu tigia guthinikanirio asa kiu gi thiine wakwa biu githine wakwa ni nyendete uhoro ucio muno ni nyendete kuhunjia riu we kiroto giaku thaici ni gwatuika ki gugatuika muhunjia munene ona kono kwoteka ni bishop joke no ni nyendete Africa ngai andeithie thiururuke kuu guothe ni nyendete Africa muno na nikoragwo thiine wakwa inakwanga ndani yangu kabisa riu njuri atiriri then nikito compare riria utari muture wa riria utari muhonoku na riu wi muhonoku ni hari ngurani muno ngurani niki ni tondu kuritana honoka no wageragira maundu maingi matari mega no riu thaici wi guku kwa mwathani maundu mothe makoragwo me mega ni kiria giothe urabatara agakuhe yo giothe ureriria agakuririkana nakio no riu wi kuria ni urona no wabatara no uria kindu kiene no urigio mageri-ini magwika tumaundu turu uku wahonoka maundu mothe ni mathia mwega muno no wire mundu wi haria honoke muno no ni tondu hariri mariko maraiga ibuku-ini ria Mathayo 9 muhari wa 37 magetha ni maingi no aruti a wira ni anini aruti acio wira nio turabatara ni tondu nigetha tuhote kuruta wira uyu wa mwathani magetha ni maingi no aruti a wira ni anini koguo no gumumerio na inyu mukihonoke ona india ciarirwo ndi muhonoku niciarirwo ndi muhonoku so riu riria ndahonokire ngimenyana na mwathani ngimenya njira ciake ona no uke tuhotage guikara guku gwake kwanyu mucie rito murigana twambiririe ruhano rwaku kwanyu mucie rito murigana riu ingigutariria atiriri riu umenye tuikara na baba itu niki mamu itu ni andigire ndi kanini ndi mwana aliniacha tatuhega story kau gwathire atia we ukirwo ni ona thaici ni ndimui thongecemania ngobara ni uria tiga tu uria thakame igucanagia we nduri wona mamu wanyu na maitho we no amenye no riu ni rira ndarikana kuu 1 2 3 na the no na riu ndio ndiari fiu sigwa machuan kabisa riu thaici no ni gira kinjikagira hinya ni kundirikania kiugo in the book of Isaiah, even if a mother would forget her child, the Lord will never forget you. Koguo ri already Ngai ni mutumia ni ariganagirwo ni mwana wake na toguo ndakura ni nyendete kuhunjia ngeinaga I love kuina ni nyendete kuina hemwe no rubwa ngenagia kaiga atiriri muciari no ariganirwo ni mwana wake no Ngai ndangiriganirwo niwe mundu mumeneku akamwendera mbeu yake akamimenyerera koguo ri muciari no ariganirwo mbeu ya ati mbeu ya Ngai ndiomaga na ndihohaga. That is the song. Weri wate de baba wanyu akurire mamu wanyu ni agutigire asa ni ndio ndia ndari ru ndio ndi mwana ni dia mumenyete fiyo agigutiga na baba wanyu na riu na brother yakwa na sister yakwa muikaraga na baba wanyu thaici tuikara na baba itu na baba wanyu ni murerete no mutiwe mamu wanyu na maitho ni hako no ga brother yakwa ni amwe kana sister yakwa no ndandoka kumurora thiko ici ti muno ni we wacoco wanyu niku no hau mukangu coco ni thia kumucerera njuri atiriri no mamu wanyu ni athia wacoco wanyu we ni athia ku no ndoka kumurora
Ndakugeithia murori wako wachoka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nimekwa kwa tuni thĩnamba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Cokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩndũ kĩu gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Ya mũndũ mweke wa kwĩyari na mũndũ wakaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire. Nĩwona wega ngũrikane tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Promito Limited. Promito wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ wĩ ũratwĩrorera nĩ wagĩa na gwaku mũciĩ. Wĩna itanya atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgaka either nĩ nyũmba yaku, either nĩ nyũmba ya mũciari, either nĩ nyũmba ya gũkomborithia ona kana nĩ kwĩriga waki ũro wothe ũngĩciria. Rĩu hau Promito nĩho moka nĩgetha gũteithĩrĩria atĩ we nĩ wakorwo ũkĩgĩra na mũciĩ. Wĩkaga atĩ nĩgetha ũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na gwaku. Wa mbere ũkorwo wĩna itanya rĩa gwaka na ningĩ kerĩ ũmenye nĩkĩ ũraka. Woka gwa Promito ũgatwĩra ndĩrenda gwaka nyũmba ĩhana ũũ, ũkahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Twahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account tũgoka site gwaku tũgeka mathabu nawe nyũmba ĩyo ũrenda ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna. Twakwĩra wĩkĩre 30%, ĩrĩa twagũbandi 70%, ici ingĩ ũrĩhage oro kahora na tũgakũ-implementĩra project yaku nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke mako makĩgacĩra. Angĩkorwo we hau ndũrĩ na kĩeya no wende tũgwakĩre, twĩna product njerũ ĩtagwo buy and build. Buy and build nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ no ũthiĩ wethe kĩeya mũiguithanie mwene arakwenderia mbeca cigana ũke gwa Promito ũcagũre nyũmba, ithuĩ tũkũrĩhĩre kĩeya na tũgwakĩre nyũmba ciothe twacinyitithania tũkwĩra wĩkĩre 30%, ũrĩhage oro kahora. Oya thimũ yaku 0729506506 wambĩrĩrie kũhingũra construction account. Na ndikwenda kũriganĩrwo, kwĩna mũndũ wakire na akĩremwo wa kũrĩkĩrĩria kana no wende gwĩka renovation, ona Promito nĩ mareka ũguo. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra twĩ kũndũ andũ-inĩ estate ũguo. Ndacererwo nĩ mwanake ũyũ mũrata wakwa, ũhoro waku? Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu rĩ niĩ rita rĩakwa rĩa mbere wanyonire kũ? Rĩa mbere ndakuonete o TV-inĩ ũkĩrehe gĩbindi kĩao kĩarĩ gĩa kuonania nyũmba. Aya makaga manyũmba marĩa manene. Rĩu rĩ kũu nĩkuo watuonire. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mwanake twĩ nake wĩ haha ũguo ena kĩheo kĩa goro mũno mũno kĩrĩa gĩatũma tũkorwo tũkiumana nake. Andũ mamwĩtaga Bishop. Magwĩtaga Bishop ũ? Majĩtaga Bishop James. James? Yes. Amba ũgeithia andũ harĩa ũguo. Nĩ ndamũgeithia mwĩroreri, ndamũgeithia mũrĩ othe. Harĩ twanjĩtagwo Mido wa Njoroge kana Bishop. Ndĩ mũhonoku na ndĩ mũrutwo wa form 4 na oho ndĩ mũhunjia. Nĩ hunjagia. Andũ mambĩrĩrie gũgwĩta Bishop rĩ? Rĩrĩa ndaingĩrire high school ndĩ form 1 nĩ kwarĩ na occasion iho ĩtagwo weekend challenge. Rĩu twĩtanaga out call, mtu anataka kuokoka. Rĩu ngiumĩra hau mbere ngĩthiĩ ngĩhoerwo na ngĩhonoka. Noho nĩ kwarĩ na tũmagerio ũguo form 1. Tũmagerio twakĩ form 1 wĩna tuo? Tondũ mbere itanahonoka nĩ ndendete nyĩmbo icio cia gũthũngũtha, ndendete icio mũgithi. Rĩu ciothe ciarĩ haha. Ciothe ruothe rũngĩaumire ũguo ciothe nĩ ndacimastaga. We no mastaga nyĩmbo. Rĩu ona wĩ mũhonoku nĩ ũraina mũthũngũtho hĩndĩ ĩyo kĩambĩrĩria? Rĩu hau nĩ kwanjĩrĩria ndũragĩa na wĩtĩkio ũcio ndũrĩ ũrarũma biũ. Rĩu no ngĩcoka rĩu ngĩingĩra biũ ngĩmenyana na andũ acio CU. Rĩu hĩndĩ ndakinyire form 2 hau niho ndahonokire rĩu wega na ngĩhota kumĩra wega. Rĩu wĩ form 1 ndwakũrĩtwo no karibaribwo? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ ũguo o tũmagerio tugaga atĩrĩrĩ hitithiaga ũguo na magũrũ merĩ. Rĩu rĩrĩa yathire ũguo rĩ ĩgĩtũthũka magũrũ. Rĩu niĩ ndathiaga ũguo na merĩ. Wĩ mũhonoku na wĩ mũhonoku? No rĩu rĩrĩa ndakinyire form 2 rĩu hau nĩho ngĩhonoka wega ngĩcenjia kanitha. Rĩu naguo kanitha ĩrĩa ndathire na Ngai nĩ mwĩhokeku rĩu ngĩhota gũkũra wega kĩroho. Rĩu nĩkĩo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici no hunjagia. Andũ magwĩtire rĩtwa Bishop nĩkĩ? Nĩwe wĩtĩka kana andũ magwĩtire? Nĩ mwarimũ tondũ ndamenyaga rĩtwa rĩu tondũ ndanjũĩ rĩtwa hĩndĩ ĩyo rĩu form 1 na nĩ ndakũmenya mũndũ ũyũ ũratongoria haha rĩ. Rĩu akĩndua rĩtwa rĩu arimũ makĩanjĩrĩria kũnjĩta ũguo
arutwo makianjiria kunjita uguo riu nigetha magicoka makimenya ritwa riakwa. Riu njuri atiriri riu makiambia gugwita bishop uretwo bishop niki? Ni kurigana na riu kiheo kiria Ngai akihete ogo mwarimu onire ngagituika uguo ri ni tondu ndanjitire pastor ndanjitire reverend anjitire ritwa riu. Ni kuhunjia wahunjagia kana ni kuhunjia na gokihunjia ni kwinithio na gokinithagia kana nikionaga? Riu anyonire ngihunjia hau mbere riu ucio chairman riu rira ndahonokire twari ndugu na mwanake ucio uria riu wandigeire auma form 4 uria wandigeire riu ndi twamenyanaga riu ni anjiraga niwe urahunjia faridi riu ngamwira riu anjiria kunjira tondu ndai na kiguoya kiu riu ngicoka ngiuka njukirite tugithi riu tugiuka njukirite riu ndacenjia kanitha oho Ngai nake riu my spiritual father riu nake riu akanjiriria kuni motivate nake akanjira niwe urahunjia umuthe ibada uri unjege ginya kwanyu kanitha-ini? Ona kanitha ona tiga kanitha ona guku bara crusade kesha guothe guthire kundu tutahunjagia. Riu ri ona kiuri ni atiriri riu nguri ni atiriri riu ritwa andu othe riu magwitaga bishop? Riu majitaga uguo Bishop James. Ngeithia. Wirari wakwa twina Bishop James na ndiwe kana hi we ngurie ri kiroto giaku muthenya umwe ri wendaga gwatuika bishop wendaga gwatuika kiuta utanahonoka wari na kiroto kingi? Itanahonoka ni ndendete kuina riu ni nderirageria gutuika tandu ta Waithaka wa Jeni muthungutho tondu riu Waithaka wa Jeni ndamu mastite othe acio riu kundu guothe raigua Salim guthiri rumbo rungiaumire rwage kuingira haha riu aya awanja sari ciothe ndathikagiriria ciothe ungietagwo ciruka waya ciothe ndathikagiriria no riu ngicoka wendaga gwatuika muini wa muthungutho? Riu ndendaga gutuika muini maundu macio riu makoina. Kioneki gia gutuika muini giacoka ukaguthinekanira ku? Ni tondu mariko maigaga atiriri riria wamenyana na Jesu Kristo mutigana na maundu macio mangi mothe ni tondu riria etire Simon Peter na Andrew Simon Peter matia murumireire na neti ciao na boti mogo riria marumireire Jesu Kristo matigire neti ciao koguo ona ni getha urumirire Jesu no nginya utigane na maundu macio munginya utigane na maundu maya mangi ni getha uhote gutwarana nake we riu magitiga maundu mao riu gitiga maundu macio mau matene wa Ithaka mau makoina nyimbo icio riu thaici nyinaga worship ngaina praises riu njuri atiri riu ri kiroto iki gia gutuika bishop ri then ni watiga gutuika muini ni ukuya kiroto kiki kana no igua mwito uria winaguo ni wa gutuika mutungatiri kana no andu no maguthinikirie kindu tarenda? Asa kiu tigia guthinikaniririo asa kiu githiine wakwa biu githiine wakwa ni nyendete uhoro ucio muno ni nyendete kuhunjia riu we kiroto giaku thaici ni gwatuika ki? Gugatuika muhunjia munene ona kono kwoteka ni bishop njoke no ni nyendete Africa Ngai endeithie thiururuke kuu guothe ni nyendete Africa muno na nikoragwo thiine wakwa inakuanga ndani yangu kabisa. Riu njuri atiriri then nikito compare riria utari muture wa riria utari muhonoku na riu wi muhonoku ni hari ngurani muno ngurani niki? Ni tondu kuri itanahonoka ni wageragira maundu maingi matari mega no riu thaici wi guku kwa Mwathani maundu mothe makoragwo me mega ni kiria giothe urabatara agakuhe yo giothe ureririria agakuririkana nakio no riu wi kuria ni urona no wabatara no uria kindu kiene no urigio mageri-ini magwika tu maundu turu ugu wahonoka maundu mothe ni mathia mwega muno no wire mundu ihari ahonoke muno no ni tondu hariri mariko maraiga ibuku-ini ria Mathayo 9 muhari wa 37 magetha ni maingi no aruti a wira ni anini aruti acio wira nio turabatara ni tondu nigetha tuhote kuruta wira uyu wa Mwathani magetha ni maingi no aruti a wira ni anini koguo no gumumerio na inyu mukihonoke ona india ciarirwo ndi muhonoku niciarirwo ndi muhonoku so riu riria ndahonokire ngimenyana na Mwathani ngimenya njira ciake ona no uke tuhotage guikara guku gwake. Kwanyu mucie rito murigana twambiririe ruhano rwaku kwanyu mucie rito murigana? Riu ingigutariria atiriri riu umenye tuikara na baba itu niki
mamu itu ni adigire ndi mwana aliniacha. Tatuweka story kau gwathire atia we ukirwo. Ni ona thaa ici ni ndimui. Thongesema ni ngobara ni uria tiga tu uria thakame igusanagia. We nduri wona mamu wanyu na maitho. We no amenye no riu ni rira ndarika na kuu wanu tu thirina na tha no na riu hindi ndiari fiu sigwa matured kabisa. Riu thaa ici no ni gira kinjikagira hinya ni kundirikania kiugo in the book of Isaiah, even if a mother would forget her child, the Lord will never forget you. Koguo already Ngai ni mutumia ni ariganagirwo ni mwana wake. Na toguo ndakura ni nyendete kuhunjia ngeinaga. I love kuina, ni nyendete kuina. Hemwe no rwimbo ngenagia kaigatiriri. Muciari no ariganirwo ni mwana wake, no Ngai ndangiriganirwo niwe. Mundu mumeneku akamwendera, mbeu yake akamimenyerera. Koguo muciari no ariganirwo ati mbeu ya Ngai ndiumaga na ndihohaga. That is the song. Weri wate baba wanyu akurire mamu wanyu ni agutigire? Asa ni hidio ni ndari ru hidio ndi mwana ai. Ni dia mumenyete fiyo. Agigutiga na baba wanyu. Na riu na brother yakwa na sister yakwa. Muikaraga na baba wanyu? Thaa ici tuikara na baba itu. Na baba wanyu niwe murerete? No mutiwe mamu wanyu na maitho? Ni hako no ga brother yakwa ni amwe kana sister yakwa no ndandoka kumurora thiko ici ai ti muno ni we gwa coco wanyu niku ai no hau mukangu coco ni thia kumucerera njuri atiriri no mamu wanyu ni athia gwa coco wanyu we ni athia ku no ndoka kumurora Okay, nere na itumi ciake we mwene riu ri primary uguthomera ku riu primary wathomeire ku? Ndathomeire Kiroko primary ndakinya hau 6 ngicenjio ngithie Bright Junior ikuga Thĩnja kuu nikuo ndathomeire 6 7 na 8 kawari mwana muremi indi ko hindi ndari kichwa hindi ndari uracenjio thukuru niki tatu uracenjio thukuru niki riu ndiacenjio ati ni mitugo miuru no ni tondu ku gutiari yani uguo kwega uguo muno ta ku riu ndathire riu ugicenjio warikie class 8 ri wokire Mukangu secondary daima class 8 riu ndokire guku Mukangu na ni kuthomire kuma form 1 na riu ndi form 4 muture waku ukoretwo hana atia? Ndigiuga ni muru tondu riu tukirira baba itu na ndakindiganagiria no me baba tiari akunywa njohi nyathuri ariega ni ndakona maundu uguo muno no muikara baba wanyu ni acokire kihikanie kana ni muikara? Asa tuikara uguo nake na riu brother yakwa wira na sister yakwa. Sister yaku mbere yaku? Sister yakwa ni first born na second born brother yakwa na nani. Muthuri ucio ti muthuri wa gwitio muno niguo turumenya atiri muthuri atikira we Samu kurera ciana ciake ithatu ri turumenya athuri ingi muno ri mutumia athi mamba makeenda makamba makahikania no baba wanyu no wamuharagiriria? Niwe ona riu thaa ici nowe uharagiria muthuri ucio no wagutio muno. Kiugo kia umuthi kiria gutuhunjirie ni kiriku? Umuthi ngwenda kwaria kiugo kia Ngai ibuku-ini ria atumwo. Ngwenda kwaria maundu mangituma Ngai akuririkane, things that can make God to remember you. Ni tukuona andu eri kana andu ngurani aria maririkanirwo ni Ngai ni tondu wa ciiko cio. Na tukwanjiriria na mundu wetagwo Tabitha, atumwo 9 muhari wa 36. Kiugo kia Ngai gikaiga atiriri, in Joppa there was a woman named Tabitha who was a believer. Her name in Greek is Dorcas, meaning dear. She spent all her time doing good and helping the poor. At that time, she became ill and she died. Her body was washed and laid in the room upstairs. Joppa was not very far away from Riyadh. And when the believers heard that Peter was in Joppa, was in Riyadh, they sent 2 men and told him with this message, please hurry and come to us. So Peter got ready and went with them. When they arrived, he was taken into upstairs where the old widows
around him crying and hani honyedete muno. Verse 39 inasema, so Peter got ready and went with them. When he arrived, he was taken to the upper stairs, where all the widows crowded round him, crying and showing him all the shirts and coats that Dorcas had made when she was arrived. Peter put them all out of the room, knelt down and prayed. Then he turned to the body and said, Tabitha, get up. She opened her eyes, and when she saw Peter, she sat up. Then tusoke to the atomoikomi ohoneta characters ota sia Tabitha. Acts chapter 10 verse 4. He stared at the angel in fear and said, what is it, sir? Then he answered, God is pleased with your prayers and your works of charity, and he's ready to answer you. Mundu ucio tuona egwitwo Tabitha. Let us pray together tuhote guthii na mbere. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndagutia Ngai wa matu-ini. Ni wega ni tondu wa utugi waku na tha ciaku Jehova. Ni wega ni tondu wa gutuma ngoro haha. Ni wega Mwathani ni tondu wa kiugo giaku miaraho ya muthi Ngai wa matu-ini. Ndahoya ngithi kwaria kiugo giaku, hutia iromo ciakwa ta uria wahutire iromo cia Jeremia ukimwikira ciugo. Ona ni ndahoya unjikire ciugo thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twitikia. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ruko guo ri tuna mutumia uyu etagwo Tabitha. Tabitha arutaga wira wa gutuma nguo. No hindi imwe Tabitha ni arwarire na agikua. No andu maigua Peter egatura kari hau hakuhi na kwao getagwo Riada. Agitumana akimera atumanire nigetha oke. Akimera ati oke na ndagaikare. Agikora atumia hau na andu aria atumeire nguo. Riu hau niho nyendete muno tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, mari hau nja makiriraga makimwiraga Peter taineno niwe wandumeire riria ari muoyo. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, mari aingi hau nja makimuonagia nguo icio makamwira Peter taineno niwe wandumeire riria ari muoyo. Na hindi ria Peter onire oguo akimaruturura othe nja. Na hau niho Peter aturirie maru. Aturie maru make akihoya. Na hau niho ahogokeire Tabitha akimwira Tabitha ukira. Na Tabitha akihinguria maitho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koguo kiugo kia Ngai kiratutariria atiriri, ciiko njega ni iri miandiko mithaka. Mutumia uyu ri aruta wira wa guteithania gutumira andu nguo. Ciiko ici ekagira andu muthenya umwe ni cia mwariririe. Koguo onawe riria urateithia andu aria angi, riria uraheana indo ciaku, riria urateithania, menyaga Ngai onawe ni agakuririkana. Ni tendo ciiko ici ciake nicio cia muteithire. Ni nyendete kuhunjia ngeinaga ni tondu rimwe herbo ruhoro ngenagia rwa Samiro ngoigaga atiriri ati ingegakorwo thina-ini ojakaneira ta mwaki Ngai wakwa karirikana kawego kanini ndaneka ndukana ndige thina-ini ndukana ndige magerio-ini Ngai wakwa karirikana kawego kanini ndaneka. Kawega kau kanini uguo uraheana indo ciaku, uguo urateithia andu aria angi, muthenya umwe Ngai ni agakuririkana. Twathi na mbere na kiugo kia Ngai thiini wa Atomo 10. Tuna mundu uyu ri etagwo Cornelio. Cornelio aheanaga indo ciake. Nuna kuheana indo ciaku. Koguo kuheana gwaku tondu muraika uyu akamwirira atiriri, Cornelio akimaka akimwira ndugetigire. Ni tondu kuheana gwaku na mahoya maku ni kinyite iguru kwa Ngai. Koguo riria uraheana indo ciaku umenyage Ngai no agakuririkana muthenya umwe. Riria waheana kuheana Ngai ni agakuririkana. Ti indo ciothe twendagia, heana. Tabitha heanaga indo ciake, uyu Cornelio heanaga indo ciake, no nake Ngai akimuririkana. Ngai aroguteithia utuike ta ndinoho. Bwana Yesu asifiwe. Kwi mundu urarigwo atiriri ati pastor waiga atia utuike ta ndinoho. Ndinoho ingiukegerere haha uguo icoke ithie wokari ni ukumenya haha ima na ndinoho ni tondu ni tigire a mark
ni tigire yeka yagena a mark. Koguo onawe haria hothe wathire gukendeka kumenya atiriri karuma guku ni tondu wa ciiko irio tigire weka ciiko njega ni iri miandiko mithaka. Undu ucio ungi ngwenda gukwira riria waheana na guoko guku mathaa 6 muhari wa 2 riria waheana na guoko guku ndukareke guku kungi kumenye tete tondu niwe wangurire ngasifu ino ugiga nona pastor ora ujia haria tamaga ngasifu ira nini ndamugurire nuna ngari ire yake nini ndamugurire. Koguo riria urataithania na guoko guku wewe tenda mema thie gwagu thie irathimo ni gugukora nako ni tondu riria waheana. Acts chapter 20 verse 35, there is more blessings when giving than receiving. Koguo riria we uraheana urathimagwo gukira ucio wahe. Koguo riria waheana ukamenyaga we niwe ukurathimwo muno gukira ucio rahe. Koguo ndamumiriria na ndukanoge ona ta maragwikania maundu moru ndukanoge ni kuheana, ndukanoge ni kuheana indo ciaku. Hindi imwe ibuku-ini ria Samueli kigo kia Ngai kiugaga atiriri hindi imwe Daudi ni ateithirio ni Jonathani. No Daudi agikinya handu akiuria atiriri he mundu utigarite nyumba-ini ya Saulo agikora he mundu wetagwo Mephibosethu. No Mephibosethu ni ari na thina wa maguru. No reke ngwire ciiko iria Daudi ekeirwo ni Jonathani. Mundu uyu wetagwo Mephibosethu akirianira metha-ini ya muthamaki. Yani kurianira metha-ini ya muthamaki ni tondu wa gwika wega, ni tondu wa uria ureka urateithia andu aria angi. Daudi agiteithia Jonathani ni tondu ateithio ni Jonathani agituma Mephibosethu arianire metha-ini ya muthamaki. Ciiko njega ni iri miandiko mithaka. Ndukanoge ni gwika wega, ndukanoge kuheana indo ciaku ni tondu muthenya umwe Ngai ni agakuririkana ta Kornelio, ni agakuririkana ta Tabitha, ni agakuririkana ta Jonathani. No nawe ndukanoge. Rimwe mundu ni ona ta marakuhinyiriria lakini usichoke. Ndukanoge ni guteithania, ndukanoge ni gwika wega. Toguo ndamwira utuike ta Ndinoho haria hothe wathie ugatigaga maka ni urirora Ndinoho no haria hothe Ndinoho irathie uguo igithie itiagirira ni acora icoraga a mark. Ndukanoge ni gwika wega, ndukanoge ni guteithania. Ciiko njega ni ire miandiko mithaka, ni ire miandiko mithaka. Riu njuri atiriri that is so powerful horo wigi gwika wega na gutugana ni tondu ciiko njega ni motogu wiga ciiko njega ni iri munungo muthaka ni njega na guko kuria gutamburuka ni kwega ni kwa bata muno. Njuri atiriri hindi uguthi na mbena aruto ni mahotete gukuya wita mutungatiri wao niguo tondu ona hindi twari kuria ri na kirega tumine nyone na Bishop twari gogo na ria Mheshimiwa Ndindi Nyoro twathi gogo na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni ndi na microphone ingiuria no ukuhoithia andu othe makiuga Bishop James gikiwa ni ngwenda kuona Bishop James uyu rerwo agiuka ni magwitikitie muno no Ngaigani mimi ni nyenyeke naye Bwana ino. Riu wira waku eta mutungatiri wa aruto ni atia wikaga kuu thukuru? Riu ni gutigirira faredi tuthia faredi Monday, Tuesday, Monday, Wednesday na Friday. Monday ni gukoragwo na mundu uri okuhunjia na uri okuheana golden bell ici nyimbo ici tuina na mafuku. Riu ni kana ni tukona program ya kumenya ni ndugamira ngamenya atiriri no kuinithia umuthi na no uratongoria nigetha tukamenya ona twathi hau tutigakorwo uguo mundu uguo tugakorwo na mubango wa no urahunjia no uratongoria twathie ibada tugingira ku kanitha-ini kana CU ni tukoragwo na praise and worship team ni mamenya twaingira ku mathiete haria mbere nigetha riu ona riria andu yangi meguka ri magakorwo ni guthi na mbere turathi na mbere kuhoya ku worship nigetha moka magakorwo ready atmosphere iko ni tondu ni ningi koragwo ndi ku inch ni uhunjagia parade faredi ni hujagio na kum makanitha wanahujia makrusedi crusade kanitha ngurani ni ujitie kundu kuingi andu anyu moyaga ati horo wigi kiheo giaku andu anyu ni makititio nao tondu wakati tuko na function nyumbani
nĩ metagĩrĩra njuke nigetha hunjie na ndĩmatongorie kũu kũngĩ rĩu ngamatiga nigetha magĩthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Then mathukuru nĩ gũtiĩkaga waganu gũtigatũma waganu tiganona weta mũthikabu nĩ ũtĩka chance ya gũkorwo atĩ nĩ ũrakinyĩra nginya andũ arĩa matangĩkinyĩrĩka na ũkahota kũmarina kũmahunjĩria. Nĩ tondũ ona rĩrĩa twĩ kũu DH tũkĩrĩa nĩ gũikara na mũndũ hau ũkamwĩra atĩrĩrĩ ukamuragia hii tabia unafanya hivi na hivi nona tondũ Ngai nĩ ahete gwĩtĩkĩrĩka nĩ moĩ ndangĩrumana ndĩ hau ndangĩrumana ndĩ hau andũ aya nĩ mamũtĩĩte mũno nĩ moĩ twĩ nao hau kwĩ ũrimũ matangĩka twĩ nao hau koguo rĩ no ngaiga mimi ni nyenyekee naye Bwana aweze kuinuliwa koguo kwĩ maũndũ mangĩ matangĩka twĩ nao hau. Rĩu how is your father baba wanyu rĩ nĩoĩ wĩ mũtungatĩri? Baba nĩoĩ oyaga ũhoro ũcio atĩa? Nĩ oyaga serious tondũ rĩu nĩ aheire rũtha njuke nĩ aheaga rũtha aigua amenya nĩ tũrathiĩ prayers and fasting nĩ aheaga rũtha. Nĩ ũthiaga prayer and fasting? Wana fasti? Munje ndangĩ survive ũtarĩ prayer na fasting nĩ tondũ rĩrĩa Musa aumire prayer and fasting ũthiũ wake wakanaga ũguo rĩu rĩrĩa aumire agĩkunĩka ũguo ukizoea fasting the more you are fasting the more you become strong. Ndio ona Yesu ujue tunafuata steps za Yesu. Ona Yesu ni afastire thiko 40 uria wilderness. Koguo na ithuĩ tubatie kuru. We nĩ cigana wana fast nyingĩ? Nĩ ngũraona wiki nĩ ũgũthiĩ. Ũkĩaria kũmatha ũthingu wa Mwathani. Nĩ tondũ maandĩko maigaga atĩrĩrĩ ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'ana na wale wanaong'ang'ana huwa wanaunyakua. Ũguo rĩrĩa ũragĩkinya na ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ũkũamũkĩra na Ngai nĩ gũkũrathima na Ngai nĩ gũgwĩka wega. Rĩu njũria atĩrĩrĩ you know waheirwo chance ya ũhoithie rĩ nĩ ndonire nginya nĩ ũkuoya moko na igũrũ. What was that sign? I love that. Rĩrĩa rĩothe Musa oyaga moko ũguo Aisiraeli othe makahotana mbara no Musa aiga moko thĩ Aisiraeli mathi mbara makahotwo. Koguo kuoya moko na igũrũ, it is very powerful by the way. Psalms 141 verse 2, and lifting my hands up as an evening sacrifice. Kuoya moko na igũrũ nĩ igongona, it is a sacrifice. Mungu ninapenda kuomba wakati ninainua mikono yangu juu. It is a sign of surrender. Kuonia Ngai ni ũmũtĩĩte, kuonia Ngai ni ũramu heshimu. Nĩ tondũ ona thaa ici rĩ mũthigari angĩũka hau ona ekaga thĩ amwe koguo as a sign of surrender. Koguo kuoya moko na igũrũ, I love that. Nĩ nyendete nĩ ũraho ngego me andũ kaigi atĩrĩrĩ pastor oraria maũndũ maku. Haya, thank you. Na tugĩthiĩ na mbere na gĩtũthomagira nĩ ũgangũrikĩra atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgira na mũciĩ waku. Promito makwĩraga this is the season, this is your season ya kwĩgira na mũciĩ. Ũrabatara gũkorwo wĩna kĩeya, wakorwo wĩna kĩeya ũthiĩ gwa Promito, wathiĩ gwa Promito muonie kĩeya gĩaku nĩkĩo gĩkĩ, wamuonia kĩeya gĩaku nĩkĩo gĩkĩ. Tũkorwo tũgĩka mathabu nawe, tũkwĩre wĩkĩre 30% na thĩ tũkũbandi 70% ici ingĩ ũrĩhage oro kahora. Tengera gwa Promito na ihenya, hingũra construction account 0729506506 nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere makĩrĩ mega. Twĩna Bishop James thĩinĩ wa studio citũ mũthenya ũmũthĩ, nĩ mũrutwo wa kũrutagwo Mũkango secondary. Twatũngania nake kũu ũguo na ngĩigua na kĩheo, na nĩ wega kũhurutagĩra iheo cia ciana citũ nĩgetha ciana citũ cikamenya ciĩna kĩheo na kũgĩa na ndungata teno ya mũrĩtwo nĩ Ngai na akorwo atĩ nĩ arahota kwĩmenya nĩkĩ akĩenda gũtuĩka. Ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno twĩnake thĩinĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũgayana maandĩko matheru ma Ngai. Na rĩu wahingũra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Thaburi 141 wekaiga atĩrĩrĩ, Psalms 141 verse 2, receive my prayers as incense and hallelujah, and lifting my hands as an evening sacrifice. And lifting hands. Koguo rĩ kuinua mikono haijaanza na sisi. Ona Daudi nĩ oyaga moko na igũrũ as an evening sacrifice. Kuoya moko ũguo na igũrũ nĩ igongona. It is an act of surrender. It is an act of surrender. Kuonania Lord, I surrender all to you. I surrender all to you. Kuonania atĩrĩ we nowe ũteithio wakwa. Ndire na ũngĩ rĩu woya moko nĩguo ndũrĩ na ũhoti andũ angĩ wĩnyitĩrĩire. We nowe ũteithio wakwa. Yes. Is a sign of lifting hands up. Rĩu rĩ ngĩona waya moko ndonĩa kĩhoera arutwo ũguo oete ũguo moko na igũrũ nginya kae arutwo moĩ nĩ hoya oete moko na igũrũ tondũ
no Modonia akunyitira microphone one moe riu riria riothe ndirahoya na microphone makoragwo me ashas akwa riu riria riothe marona kwina kundu kwina occasion so ni mari me no ni ndihoithia huwa ananifuata ni anumagirira nigetha ndoya moko iguru akanyitira microphone ni occasion ire kunene wana hujia kana wana rugama handu podium-ini hara na rugama no makanitha-ini podium iria twari nawe yari na ndutangiri 3 is not that a big podium no menye hau ni kuhoithia kama ungeniambia take 15 minutes hiyo ingekuwa kitu kingine different. Kuna difference ya kuombesha na kuna preach. Mimi niliambiwa niombeshe. Like kama ningeambiwa take 15 minutes. Hiyo ingekuwa ungehujire kiugo kiriku Digiaga kiugo kia guys. Take now 15 minutes and preach to us. Take 15 minutes and preach to us. Yes. I love that. I love that. Yes, preach to us. Take 15 minutes and preach to us. Yani we na sermon nyingi. Ko ni ngiaririe horo ta kwihoka Ngai. Ni twari horo wa kwihoka Ngai. Twari horo wa kwihoka Ngai. Thank you so much. Tukwanjiriria na Thaburi 125. Taigwo ria Daudi araiga. Thaburi 125. Thaburi 125 ni Psalms. Psalms 125 ikaiga atiriri menyerete guthiana Bible coordinators ni ya au thomera ucio ni uri ariri pastor akisema tusome mathi ruakoragwo already ameshafungua riu okire na mundu tahana coordinator asatie gwo ona era hote wira ucio ikaiga atiriri those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken and never be moved. That those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken or can never be moved. Koguo riria wehoka Mwathani urikoragwo hana kirima gia Zayuni kiu gitie nyenyekaga gutiri hindi gigathamio no gituraga kihandite tene na tene ati aria mehokete Mwathani koguo nawe wehoka Jehova mirimu ingigoka ndiri hindi gakuinainia mathina mangigoka gutiri hindi magakuinainia mirimu ingigoka ndiri hindi gakuinainia ni tondu wihokete Mwathani ukoragwo hana kirima gia Zayuni. Bwana Yesu asifiwe. Tugathii na mbere na kiugo kia Ngai ibuku-ini ria Jeremiah 17 tuthii na Jeremiah 17 ikanjiriria hau verse 7 but I will bless those who put your trust in the Lord, he will bless you. Waiga mwihoko waku hari Mwathani ni egukurathima. Rekeru tuhunje reke tuhunje but I will bless those who put their trust in me. Ate ni ngarathima ari othe manjihokete koguo wona wehoka Ngai ni ari kurathimaga arafu wehoka Mwathani ri urikoragwo hana atia urikoragwo hana atia. They are like trees grown near a stream and sending out roots to the water. Ona ikiatiriri tathoma na gikuyu kwanja mundu ta ucio ahana ta muti uhanditwo ndere-ini cia rui niguo uria utambagia miri yaguo hakuhi na mai riria kwagia na urugari nyitira hau ati aria mehokete Jehova marikoragwo ta muti ucio ukoragwo hakuhi na rui evergreen wehoka Mwathani ona riũa ringikara ona riũa ringikara nduri hindi ukoma tathie na mbere ati uhanditwo ndere-ini cia rui uria utambagia miri yaguo hakuhi na mai riria kwagia urugari ri muti ucio ndumakaga. Nyitira hau ati riria kwagia urugari muti ucio ndumakaga. Koguo onawe mithemba ya urugari niki mirimu mathina ona koguo ona mokari ndumakaga ni tondu ni wihokete Mwathani. Koguo aria mehokete Jehova ona mathina moka matiri hindi makamanina ni kwihoka Jehova. Mathango maguo maikara marurite ate mathango evergreen maturaga merurite koguo wihoka Jehova urikoragwo hana mathango mau hindi ciothe ona atia economy iguru ndi onengi ona mungigura mutu magana maigana no turihota kugura ni tondu ni wihokete. Ndiki atiriri ndutangika hindi ria gutari mbura nyitira hau
ndutangikaga hindi ria gutari mbura koguo ri tondu muti wi hakuhe na roi koguo na hindi ria wihokete mwathani kungiaga mbura kwaga mbeca we ndramaka ugarigwa thiri school fees ngurutako no tondu ni wihokete Jehova no tondu ni wihokete Jehova no tondu ni wihokete Jehova nyendete hau no tondu ni wihokete Jehova urituraga urutaga matunda evergreen uthiaga ona mbere ona guciara aigue ona riria mathina moka wi uturaga uciaraga uthia na mbere na kumultiply we do affectagwo ni season yoreriku ate economy iguru ikara nayo tigana na economy ihoka Jehova ni tondu aria mehokete mwathani ni ari marathimaga tuthi chapter 9 no ungiota kumenya ngoro ya mundu guti kindu kihenagia ngoro tayo ni njuru biu mwene ni mwathani ndiuragia ngoro asa thiriri verse 5 tareke tuigwe nao aria maga kwihoka mwathani concern mwathani ekuga atiri mundu ra ondrikaga akihoka mundu niguo aikaraga akaiga mwihoko wake hari mundu ri uri ari rukungu ri arogwatwo ni kirumi nyitira hau ni ndimwire nyendete kuhunjia ngeinaga ni nyendete kuhunjia ngeinaga he mwini ugaga atiriri ati nane ma mwihoki mundu ni murume nane guo mwihoki mundu no agaconoka koguo mwihoki mundu wa guku thi ucio ni murume no aria mehokete mwathani acio ni ari marathimaga praise the living God koguo rekei twihoke Jehova mundu cio ati arogwatwo ni kirumi ni mandiko mamarua mundu cio okete mundu koguo Ngai ari gatire mwihoki mundu wa ukuthi ni arogwatwo ni kirumi no uria wihokete Jehova ni ari koragwo ni ari murathimaga mundu cio ri ana kihinga kiri weru-ini aya thie macaka ithatu muhari wa 25 tuone aria mehokete mwathani ni atia meka macaka ithatu muhari wa 25 muhari wa 25 mandiko mekuga atiriri mwathani ni muma andu niguo hari andu othe aria mamwihokaga na mamucaragia yitira hau ati mwathani ni muma andu na mandiko mange maiga atiriri Ngai ni mwega kuri aria makoragwo mamwihokete koguo wona wehoka Ngai ni ari koragwo ari mwega kuri we na ni nyendete kunjaginaga he karobo kangeraga aigaga atiriri ndimwiritwo aigaga mandiko matwiraga Ngai we mwega kuri akwihoki na ngoro ya igorogoragia that song arutire hau Ngai ni mwega kuri aria mamwihokete wihoka Ngai ni ari koragwo ari mwega kuri we amen thie na mbere guthoma muhari uriku aya reke umenye tutimenyerete maundu maya we no kana riu ni njakanire riu ndi fire riu thaici wone ndi riu ni thire bururi ungi tuone aria mehokete mwathani ni atia marikaga tuthie thaburi Isaia 40 karaini gariri tuone aria mehokete mwathani 29 Isaia 40 ndi muhari wake 31 Isaia 40 muhari wa 31 ikuga atiriri mwathani arogocwo no riri aria mehokete mwathani tareke tuigwe riu wona wehoka Jehova ri uri koragwo hana atia marigiaga na hinya mweru taigwe ati aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru amen koguo wona wehoka Jehova ari kweruhagirie hinya o muthenya niki arafu agacoka agekatia mariumbukaga na mathagu o ta rwigi taigwe hau ati mariumbukaga na mathagu o ta rwigi wona wehoka Jehova urikoragwo hana rwigi urigeragira ugu iguru ria mathina urigeragira iguru ugu ria ona hero atiri amahenyukage matekunoga taigwe ati mahanyukage matekunoga koguo wona wehoka Jehova ri uri hanyukaga utekunoga nikyo ngoire ni hunjagia ngeinaga karobo aka gacamirungu riu amenya acirika ngwa nao makoro mahana tani riu ni mendete kuina he karobo mainaga atiriri ati he karobo Samirongo igaga atiriri ati na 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 he handu igaga atiriri mariumbukagera igoro ria maine woi otanderi makae ihenya otathweri gaya rwimbo ru arutire hau ati aria mehokete Jehova marithiaga matekunoga makombukaga
makomboka na mathagu o ta rwigi makombokaga ona mathagu o ta rwigi riria mathina moka ukombokaga o ta rwigi aha ta thina makigati mathiage na maguru matekuigua ta matari na hinya ati mathiage na maguru matekunoga mariko magimige atiri mathiage matekunoga wihoka Jehova urithiaga utekunoga aha thina mbere twakinya yakinya 31 thina mbere tuthie 41 tuthie that one ni arika niki hena iyo basi hena andu raiga atiriri ni ari meruhagiria hinya he andu haraiga uguo ngejokere ringi na riri aria mehokete mwathani ari asa ni riri anjiriria 28 nigetha hote gwa 28 kaĩ ũtarĩ wamenya kaĩ ũtarĩ waigua mwathani we Ngai ũrĩa ũtũire kuma agu na agu na niwe wombire thĩ ndarĩ hingo agaga hinya kana akanoga na gũtirĩ ũngĩhungura meciria make arĩa magĩte hinya niwe ũrĩ macokagĩria hinya na arĩa nogu nĩwe ũkamaninĩra mĩnoga thiĩ na mbere andũ ethĩ no mage hinya na manoge na no mahĩngwo na magwe no riri aria mehokete mwathani ndĩrenda hau aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru ati aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru ai wena wehoka Jehova ni urigiaga na hinya mweru uri umbukaga na mathagu ta nderi ugathiaga utekunoga ni tondu ni wehokire Jehova ni tondu ni wehokire mwathani twiga hau iguru aria mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni gĩtienyenyekaga gĩtirĩ hĩndĩ gĩgatha na mandĩko miga kũgwatwo nĩ kĩrumi ni ũrĩa wihokaga mundu wa gũkũ thĩ ni ũrĩa wihokaga mundu wa gũkũ thĩ koguo wona wehoka andũ a gũkũ thĩ matingĩgũteithia no arĩa wehokete mwathani gũtirĩ hĩndĩ akamatiganĩria ona rĩrĩa mathĩna me maingĩ tiraga maitho maku kwĩna mũndũ araigua orĩtwo nĩ hinya akaigua tete kĩrĩgĩrĩro akaigua ta Ngai mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa mũndũ ta ũcio no ndĩmwĩrire ucio urona uritwo ni hinya toiga atiriri ta thoma ringi nigetha igue ucio uritwo ni hinya ri ta thoma ringi nigetha toigue 29 niki atiriri aria magite hinya niwe umacokagiria hinya nyitira hau ati uraiga we ni uritwo ni hinya pastor gwika atia no aiga atiriri aria mehokete mwathani ni ari meruhagiria hinya koguo gutiri hindi makorwo ni hinya ni tondu akoragwo ni tondu ni wehokire Jehova aria nogu no kamaninira minoga aigue aria nogu ni akamaninira minoga wihoka Jehova agakuninira minoga yothe haleluya nikiraiga atiriri Mathayo 11 muhari wa 28 ukai kuri nie inyue mutitikite mirigo meritu hujia na ni ngumuhe uhuruko tamaka mirigo yothe Jehova ni aretia mirigo yothe ya mathire Jehova ni aretia uruko titikite mirigo meritu araiga atiriri ukai kuri nie ukai tamaka noguo hana oguo mirigo hana araiga ukai kuri nie ni ngumuhe kuhuruka thoma ibuku ririku riu ni twakanire riu ni tutigia kanire riu tuthire bururi ungi mama wanyu ri aya thoma Isaia 30:18 Isaia 30 tuone wona wehoka Ngai ni ati arikaga Isaia 30:18 ikaiga atiriri no riri mwathani aikaraga etereire kumuiguira tha etereire kumutuga ni ukorwo mwathani Ngai ekaga o mundu maundu ma kihoto aria maikaraga aria maikara mamwihokete marikaraga makenete anyithira aiso matinaigua aiga atiriri matinaigua haya no riri mwathani aikaraga etereire kumuiguira tha etereire kumutuga ni ukorwo mwathani ekaga o maundu ma kihoto haya thikiriria hau theu aria maikaraga mamwihokete ariku aria marikaraga mamwihokete aria marikaraga mamwihokete ariku aria maikaraga mamwihokete wona wehoka Jehova ri arikaga atia marikaraga makenete wenda hujie kigigiri urenda wongerere atia wona wehoka Jehova urikoragwo wi mukenu ona mathina moka mirimo yoka urikoragwo wi mukenu ngenagio ni brother Paul napenda brother Paul sana na wakiwa na brother Cyrus riria mari kuria korokoro-ini
mahurirwo magikio korokoro-ini atomo 13 mwari wa 25 no mekũure no kũinĩra mainagĩra Ngai nĩ tondũ nĩ mehokete Jehova rĩ mekũu no kũinĩra mainagĩra Ngai no kũmũinĩra mainagĩra Ngai no kũmũinĩra rĩu ndamwĩra nĩ nyendete kũnja ngĩinaga he rwĩmbo rũngenagia mũno rwĩmbo rũu rũkoragwo na hinya mũno rwa Sami Irũngũ aigaga atĩrĩrĩ aigaga atĩrĩrĩ tha ciaku itire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ tha cia Ngai itire mihaka rũmũ nĩ rũngenagia no ndĩrwendete rwĩna Dr. Sarah K. Kuna venye Dr. Sarah K huwa anaimba huu wimbo unasikia hiyo atmosphere imekataa unasikia hiyo atmosphere imekataa. Yes ni ya Sami Irũngũ but ukisikiza ikiwa na Dr. Sarah K hiyo atmosphere inakuwa tamu sana ona asirika kwa nĩ moyo tutingĩingĩra ibada twage kũina rwĩmbo rũu nĩ tondũ tha cia Ngai tha ciake itire mihaka nginya ũmũthĩ twĩ muoyo mercies of God mercies of God Njere wikare tondũ nĩtũkũhoera andũ arĩa maratwĩrora rĩngĩ moritwo nĩ hinya angĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ marenda hinya mwerũ angĩ marabatara there are people who are going through challenges in life nĩguo rũtige wahoera andũ acio nĩgetha magĩe na hinya mwerũ nĩguo tũthome haya Isaiah 36 mũraini wa 4 ndũkamakĩona ndakũhumbũria Bible wĩna mũndũ wa kũhumbũrĩria makĩona ndakũhumbũria Isaiah 26 mũraini wa 4 ĩkaiga atĩa Isaiah 26 mũhoro-inĩ ĩkaiga atĩrĩrĩ ikaragai mwĩhokete Mwathani nĩkĩ tene na tene tondũ we nĩwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene atĩ ikaragai mwĩhokete Mwathani nĩ tondũ nĩwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene koguo wona wehoka Jehova agakũgitagĩra umũgocagĩre wĩroro-inĩ rwa ihiga ũkamwĩhokaga wĩroro-inĩ rwa ihiga koguo wona wehoka Jehova nĩ arĩkũgitagĩra ukimtumainia Bwana atakubariki na atakulinda kwa sababu nimemwambia ninapenda I love worship inasema hivi heri wamtumainio Bwana wamtumainio Bwana heri wamtumainio Bwana watapata baraka watoto wamtumainio Bwana wamtumainio Bwana watoto wamtumainio Bwana watapata baraka nanyi mwamtumainio Bwana mwamtumainio Bwana nanyi mwamtumainio Bwana mtapata baraka ya kwamba mkimtumainia Bwana mtapata baraka amen rĩu rĩ nĩngwenda ũtige kwĩna andũ angĩ maratwĩra they are so down today na kwĩna andũ angĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kwĩna mũndũ rĩngĩ sometimes iratwĩra rĩngĩ nĩ mũrwaru kwĩna mũndũ rĩngĩ ũratwĩra rĩngĩ aragerera maũndũ-inĩ maritũ no ko gũka gwaku ũkire gũkũ nĩgetha ũmũthaithĩre Ngai nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmũcenjeria mũtũrĩre andũ angĩ me haha ũguo rĩngĩ maroria no witũ ũkoima na njĩra no ũcio ũkarũgame hamwe na ithuĩ nĩtũkwenda warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera ĩni rekei tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũtĩa Ngai wa matu-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩhananio nawe Mwathani we ũtũũraga tene na tene nĩ twagwĩta Elohimu we warĩ kuo kĩambĩrĩria we ũrĩ kuo ũmũthĩ no gũtũũra tene na tene Ngai Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ gũtwarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtũũraga kĩhandĩte tene na tene Mwathani gũtirĩ hĩndĩ gĩkenyenyeka na gũtirĩ hĩndĩ gĩgathamio Ngai wa matu-inĩ nĩ
ndahoya mwathani uririkane aria moretwo ni hinya hwaini wa muthi aria matete kirigiriro Ngai wa matuini uromaiguira tha Jehova uroinamura ngoro ciao Ngai. Father, as your word says in the book of Corinthians that God, you encourage those who are downhearted. How I pray that you may encourage them, dear Lord. Mwathani aria matete kirigiriro Ngai uromahe mwihoko mweru uromahe kirigiriro kieru Ngai nindareria aria mainyererekeire Ngai ndamareria gukira mwathani we niwe hokagiria aria marithi mwathani we niwe wikagira andu hinya ukomekire hinya Jehova ukomambararia Ngai wa matuini ni tondu we wi mwihokeku ni tondu we wi mwega ni tondu kigo giaku giaturirikania aria makwihokete ni uri meruhagiria hinya mwathani urotweruhiria hinya ni twaguteya Ngai ni tondu we wi mwega thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twitikia. Amen. Amen. Thank you very much, man of God. I have good news for you. Yes. Wikarite thi hau uguo how gitiki wikarire ri nikio andu aingi muno maikaragira na Ngai akamatua andu anene Niguo. So wikarire giti kiria Ngai atuanagira andu anene. Sure. Na nikio gitumire akurehe atonde na mubango mwega muno iguru riaku na ni njui ni uguthie kunene muno. I love you, you know, ati ni wimenyete no kamenya Ngai no kahota kwambia kumumatha ati na ni wi njira yaku. Niguo. You know your way na ni wi njira cia Ngai na murutire wa wira wa Ngai. Rigi kwina mundu ringi uratura I know kwina ndugi muno uratura guku bururi-ini ona kwina andu angi menja riu thaici ro nginya America na kukundu guothe ni wecire gihinda tariu no rikinye riu thaici we America thaici turaria nawe. So twina Bishop Jimmy ha rigi kwina mundu ringi riu thaici ni kaundu kari kungenda tuguteithie nako you know if I was to be asked ni no njende gwikirwo undu ta uyu ni thaici ndio cukuru support na hiyo pesa ya shule na some needs that I love sana. Zika nimekuja na hiyo sweater. There is a certain sweater naipenda sana. There is a certain ikaga atia inakuwa hapa imechorwa map ya Afrika. Hiyo sweater naiona nasikia hiyo. I just love that sweater. Kuna those t-shirts zingine zinakuwa zimechorwa map ya Afrika. I love them. Ninapenda Afrika sana. So tunagererie tupatie hiyo t-shirt iko hapo. Sweater iko ya yellow mahali. There is a certain sweater ya yellow. Thank you. Ino. Honeno. Ino furana. Jigo hata de Dubai. Ino Africa. Rugai andeithie aheo tugi. Aheo tugi wa guka kuhunjia guku. Ona guku guothe. Ru tondu gwitu Kenya i haho. Ru ume guku Kenya. Ngai andeithie guku gwitagwo Madagascar. Inakuanga kwa damu kabisa. Guke guku Madagascar, ngedeithie thiururuke guku njuke guku South Africa, thiururuke njuke guku Somalia, hujie guku Somalia, njukite guku North Africa, nyigire guku Nigeria, nyigire guku Morocco, njuke guku West Africa, nyigire guku guothe Agora i handu haho guo, matura mangĩ ni many countries here ikoragwo ekuite countries 55 ni God miendete muno. It is inakuanga kwa damu kabisa ruvura na teno riu, you know, na a lot of things that I have. Na sasa kuna zile nguo zenye huwa tunavaa sasa za wachungaji hiyo riu sikoragwo gikigoti kiho kia iguru afu thiini ni hari ga 3 piece gako gaikurukite uguo ona ukinyita maiki unajua ukihubiri ukiwa smart kuna venye watu watachukua hiyo message. Ukihubiri ukiwa smart kuna venye watu watatake that message. Kwa hiyo leo ina miaka igana? Nice 18 niko na 18. Kibadi no woete bado. Okay. No ni fati ukoro woete ni gikuoyo riu wa mbere ni uri namba yaku ya iyo koro namba yaku ya thimu yo ngunyitaga nayo kana yao ni yakwa. Mundu angenda gukinyira kana ukwaria gikunyitana namba iriku? Namba yakwa ya thimu ni 011 522 007 011 522 007. Iyo niyo namba yako. Ni M-Pesa? Ni M-Pesa. Marito maimaga Mama Steven Njoroge ni ya brother yakwa. No we ni uko nayo?
Nĩ njikaraga nayo. Na no urute mbeca nayo? No irute. So thank you very much, asante sana. Nitukwenda no mathaa matari ma thukuru niguo angikunyita tondu iko nayo thukuru na ni kabambe. Ngai no ekundeithia ngena smart. So thank you very much tondu wa guka wainuka hwaini uthio geithia your father na mwire he's a great man na nituko celebrate in a very special way. Mundu gwitikira kurera ciana ciake ona atigitwo ni mutumia na akota guciena agaci brought up na ciana icio ciakwa ciena character na igatuika kindu kiega. Muthuri ucio no wa gutio muno. Tukirikirio ngiwira your father ate haria? Ni no kumucokeria ngatho na kumwira ni wega ni tondu woguo nderete na kuhinyaniria na ithui gatutuma tukinya haha ni tondu a mother can nikyo ndakura na ndagucokerera ringi. Even if a mother would forget her child, the Lord will never forget us. Koguo ono ko mamu itu ni athire ungimwira ati tondu njui ni ukuona no ukora ata kuona one ni nilimsamehe ndikoragwo na uru nake ni ndimwendete na ajai arikane kaenda tukire pastor riu no ko kumenyera haha ni mam mimi nishakuwa pastor na nije no go coordination yakwa. Mimi nakupenda tu. Kinyo hau. Your brothers and sisters? Acio mari okuo. Komerate. Nao no kumomereria o haria mari makiruta wira mathii na mbere na wira wao na acirika akwa manjirire ndoka guku ndikamariganirwo. Othe arutwo othe a Mukango secondary amwe na principal wito Mr. Mushero na deputy wito Mr. Irogo othe haria muri mugeithike muno na mwarimu wito wa CU tagwo Mrs. Kamau na Mrs. Mwangi tukoragwo nao kuria CU mama Bena ucio niyo turoraga kuria kwa irio na my desk mate tuikara nake hau etagwo Mase Murugi cio ndingitikira kuriganirwo Susan Magere Joyframe Kimani othe ndingitikira kumariganirwo othe na Graham othe na Priscilla Kafura Alex Maina ndingimuriganirwo Gideon Kimani Kerry Jerry Alvin Mareri othe ndimwendete koguo ni maramenya twi guku na ndingitikira kumuriganirwo othe na Morini Wanjiru na Pauline na Esther Ngina othe ndimwendete acirika akwa ndingitikira kumuriganirwo na my assistants tuteithanagia nake kuria CU etagwo Eunice Nyakayo ndingimuriganirwo na Eunice Waithera ndimwendete othe na Mungu awatende mambo mema mambo maya. So Ngai akurathime muno. Amen. Ndindi Nyoro ni amutwarithitie wega kiharu tamerete randu hara na moigua tari story. Ndindi Nyoro ni atutwarithitie wega na ni atusupervisagira irio cukuru ni atuheaga indo iria turabatara kuo school fees ni atinatinirio riu tore twarihaga mbeca nyingi na no irathie ki improve na a lot of infrastructure it has a lot of development. Sabasi ni muriaga chapo every Friday ya mwiso wa mweri yo niyo turia chapo. Muthuri ucio ni abati kunyitirirwo. So thank you very much ciugo ciaku cia mwiso nigetha turikiririe. Ciugo ciakwa cia mwiso no kumumereria na kumwira muhonoke no korwo wi hau ni ukwenda kuhonoka ona inda ndahonokirio ndi mwanake munini na no uhonoke wi hau na gukumereria na gukwira ati maandiko maraiga ona korwo mehia manyu mahana thakame tucokerere mwathani ndakorwo na nidi aciarirwo ndi pastor ndainaga nyimbo icio ndekaga maundu monu no riria ndamenyanire na mwathani ngimucokerera ni ndetikirire kumumbura koguo no korwo wi hau na ni uranjira pastor ni ngwenda kuhonoka ni wega tumbure hamwe nawe na witikio ni ngwenda tumbure hamwe nawe na witikio na tucokere ihoya riri tuingite maitho maitu oko wi hau ni ukwenda kuhonoka ni uranjira pastor ni ngwenda kuhonoka tumbure mehia maitu tuge confessing to God that I'm a sinner and believing that that the Lord Jesus Christ died for my sins on the cross and was raised for my justification. I do now receive and confess him as my personal savior, and now I am born again. Koguo we wahonoka hau ndugetikire kugaga ndi muhonoku riu kuma thaa ici guthii na mbere witikire kugaga ndi muhonoku ukera andu nimeokoka na Yesu ni Bwana. Kuhonoka ri meaning ya kuhonoka ni Romans chapter 10 verse 9. Ndu agiakuria kuhonoka niki kuhonoka ni Romans chapter 10 verse 9 yuga atiriri heyo ya Gikuyu
Romans chapter 10 verse 9 nigetha tumenye kuhonoka ri niki kuhonoka ni Romans chapter 10 verse 9 hiyo ndio meaning yake. Na Gikuyu itagwo atia? Aroma, thank you. Aroma cigana? 10. Okay. Aroma 10 mwari wake Kenda. Kenda yugaga atiriri. Na nĩ tondũ ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesu Kristo nĩ mwathani na wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩ amũriũkirie akiuma kũrĩ arĩa akuũ no ũhonokio. Atĩ ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesu nĩ mwathani na wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ nĩ amũriũkirie akiuma kũrĩ arĩa akuũ atĩ Ngai nĩ amũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ no ũhonokio. Koguo kũhonoka rĩ nĩ kumbũra na gĩkĩ ũngiumbũra ũngiumbũra na kanua gaku kuhonoka nĩ kumbũra na kanua gaku na wĩtĩkie na ngoro atĩ Ngai nĩ amũriũkirie akiuma kũrĩ arĩa akuũ no ũhonokio. Hiyo ndio meaning yake. Thank you. Rĩu thank you nĩ tondũ na namba yaku nĩ twaheana mũndũ ũngĩenda kũmũsupport hau ũguo Karatu nĩ ekwenda kangĩ mũndũ ikaraga very smart ũngĩona nĩ kũmũsupport maũndũ mothe nĩ mekwagĩra tũgacokia ngatho ũgĩtũhoyagĩre mũno nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere na gũtungata andũ tondũ wĩra wa Ngai nĩ ũkĩrĩ mbara nyingĩ mũno no Ngai nĩ egũtũtotira nĩ tũkũhanda hĩndĩ ĩngĩ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Nĩ wakena rĩu? Nĩ ndakena ndingĩtĩkĩra kũriganĩrwo nĩ our pastor, our able pastor Kimani wa kũrĩa CFF Kahuhia cio nĩwe our able pastor na my spiritual father othe na Pastor Rosarin ndingĩtĩkĩra kũmarigania othe nĩ ũrona Archbishop Harrison ũcio ndĩmuonaga nĩ watũngana nake tũthiĩ twatũngana na nĩwe mũtungatĩri mũnene wa kanitha wanyu? Nĩwe mũnene witũ. Nĩ mũrata wakwa. Wow. Sawa nĩndakena ũcio nĩwe bishop witũ mũnene. Nĩ mũhosta tabarĩra nĩ mũrata wakwa mũnene mũno nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno na one day nĩ ũkũmũmeet. Amen. Thank you. Athiĩ akũigĩrĩre moko nĩguo ĩhingũke kũhingũka. Thank you kĩtũrĩkĩrĩrie na kĩrathimo. Ngora kũmũrekereria na mahoya no thore ndamwĩra no kĩhoere TV no ĩrũgame arĩa mamiumagĩra thutha kwĩna andũ angĩ marutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo GAF metagwo team kubwa marutaga wĩra mũritũ nĩgetha marere ciana ciao kwĩna andũ angĩ mũno me America mathire kũmatha kwĩna andũ angĩ gũkũ nĩ tũrĩ projects twakagĩra andũ arĩa matarĩ na hinya thĩinĩ tũkamakĩra mĩciĩ. That is our project no tũgĩtũhoere cameraman no tũhoere na ithuĩ nĩgetha Ngai atũtware na atũrĩa tũgitĩrĩte. Nĩguo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ woguo wakorwo hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno Mwathani. Kiugo gĩaku kiugaga ibuku-inĩ rĩa Mũhunjia 7 mũhari wa 8 mũico wa ũndũ nĩ mwega gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũhe kĩrĩkĩro kĩega. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku na ũhoti waku Mwathani. Amũkĩra riri na ũgooci, amũkĩra gĩtĩo Jehova. Nĩ wega wa gũtũma nginyithie magũrũ makwa gũkũ Mwathani. Ririkana tabarĩra ĩno Ngai wa matu-inĩ ndamĩarĩria kĩrathimo ĩthiĩ na mbere na kũhingũka. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ othe arĩa marutaga wĩra gũkũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngũgĩ wa Karanja Mwathani mũiguĩre tha no muonekanĩre Jehova. Ngai wa matu-inĩ o ta ũrĩa warathimaga kĩrĩa gĩothe Ayubu ekaga. Kiugo gĩaku kiugaga ibuku-inĩ rĩa Ayubu kĩrĩa gĩothe Ayubu ekaga nĩ wamũrathimaga Ngai. Ũrorathima kĩrĩa gĩothe arĩkaga, ũrorathima wĩra wa moko make Ngai. Muonekanĩre Jehova no mũtongoragie. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa ona cameraman othe nĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Mũririkane Ngai no muonekanĩre. Ririkana andũ othe arĩa marutaga wĩra na tabarĩra ici ciothe Ngai. Othe ndamarĩria kũhingũka, ndamarĩria gũtherema Ngai. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ Mwathani maiguĩre tha monekanĩre Jehova no maririkane. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa matu-inĩ ũromeka wega, ũromambararia Ngai. Ririkana tabarĩra ciothe ithiaga na mbere Mwathani ũmonekanĩre, ũmarathime na mĩrango yao ĩthiĩ na mbere kũhingũka. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ Bwana mimi ni nyenyekee na
na wewe Bwana uongezeke. Wana neno lako linasema ya kwamba wakati Danieli aliponyenyekea uliyajibu maombi ya Danieli. Pia nasi tunyenyekea. Kumbuka kila kitu tunachofanya Bwana, tubariki na utuongoze. Wewe ni mwaminifu na hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amina. Amen. Thank you very much. Asante sana. Thank you. God bless you. See you next time. Tukutige na Promito. Asante. And how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management, and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70%, we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30%, and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together, and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito.